maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kĩraitũ Murungi na David Mwaure nĩ amwe arĩa mamũrĩtwo nĩ President Ruto bodi-inĩ cia thirikari. We are concerned as the leaders from this region and for the whole country, really, that if we don't intervene, we can lose an entire generation. Munini wa President Rigathi Gachagua kũria ma MCA agatagatĩ ka bũrũri mahagĩke mawatho ma kũhũrana na njohi ngananie. President Ruto kũria mbũtũ iria irarũa mwena wa Sudan ciĩtĩkĩre kwaranĩria nĩguo andũ matige gũthama na gũkua. Nĩ tũgũkũmenyithia igũrũ rĩa thũgũrĩ ya ngui rwaka kũrĩa ũngĩgũra ngui ĩmwe ciringi 100. Gatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday kakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire no nĩ ceceni ya Inoro TV twĩtĩkĩrie tũkũmenyithio ũrĩa bũrũri wa tinda mũtaũri witũ na njĩra ya cikono wa garwa macari njĩra Ken Wakoraya. Niĩ tutagwo Jabi wa Njaũ tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Meru Kĩraitũ Murungi na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Tharaka Nithi Samuel Ragwa nĩ gatagatĩ ka andũ 7 arĩa mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra bodi itiganĩte cia thirikari. Wamũrani nĩ wa ica ikuhĩ wa President William Ruto Kĩraitũ amũrĩtwo kũrũgamĩrĩra bodi ya maguta nake Ragwa arũgamĩrĩre bodi ya wendia wa irio nyũmũ. Gathoni wa Jehia ena riboti ĩno makĩria. President William Ruto amurete ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Meru Kĩraitũ Murungi kũrũgamĩrĩra bodi ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩraitũ ũrĩa wahotirwo ithurano-inĩ cia mwaka mũhĩtũku akĩhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa gavana ekũrũgamĩrĩra gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Nake ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Tharaka Nithi Samuel Ragwa amũrĩtwo kũrũgamĩrĩra bodi ya wendia wa irio nyũmũ. Wahiga Mwaure ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa president ithurano-inĩ hĩtũku amũrĩtwo nĩ President Ruto ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya marĩa matũrigicĩirie. Nake Adelina Mwau ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Makueni nĩwe wamũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Godfrey Lemiso, Professor Kimathi Bogori na Richard Cheriot onao nĩ mathukĩirwo iturwa wa mũrani-inĩ ũyũ. Lemiso ekũrũgamĩrĩra bodi ya ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, Kimathi arũgamĩrĩre rũhonge rwa gũthondeka njanjo cia mahiũ, nake Richard nĩ kũrũgamĩrĩra bodi ya ũthondeki wa indo cia kwendia mabũrũri ma nanja. Tamu cia aya othe igathira thutha wa mĩaka 3. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte arĩa mena mũbango wa gũteithia njamba cia Mau mambĩrĩrie na gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mĩgũnda mangĩta yao. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri mũcemanio-inĩ na ma MCA kuma kaunti 5 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya augĩte ona gũtuĩka nĩ mĩaka 60 thutha wa bũrũri wa Kenya kũgĩa na wĩyathi ti gũcerere kũrũmbũiya arĩa mehũthire gũkũra bũrũri ũkombo-inĩ wa mũkoroni. Jega Wambũi ena riboti ĩno. Akiaria mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ ma MCA kuma kaunti 5 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, munini wa President Rigathi Gachagua augĩte nĩ aiguĩte kwĩna andũ mena rĩciria rĩa gũteithĩrĩria njamba cia Mau, akĩoya kanya kau na kũria arĩa mena mũbango ũcio mambĩrĩrie na gũtigĩrĩra njamba icio nĩ ciagĩa na mĩgũnda mangĩta yao. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua ya Mau waangalie hata kama ni nusu. Wape watu ya Mau na watoto yao ni kiwemo. Si ndio? Augĩte ona gũtuĩka nĩ mĩaka 60 thutha wa bũrũri wa Kenya kũgĩa wĩyathi ti gũcerere kũrũmbũiya arĩa mehothire gũkũra bũrũri wa Kenya ũkombo-inĩ wa mũkoroni. Tunauliza hao tu kama wamepata hiyo roho Mungu amewaguza kuonea watu ya Mau na watoto yao huruma. Wa consider because hii mashamba ni kubwa sana. They actually don't need the land. It's too much. If they can consider even half of that land they took from Mau, watuite. If they want my services, I can organize the Mau. Tuongee hiyo maneno
watukatie mashamba nusu, tupatie hao title na hao waendelee na hiyo ingine. Hakuna shida. Nimpongeze Mama Ngina sana, mama wetu, kwa kuuliza Wakenya waishi kwa amani. Lakini pia nimuombe mama wetu Mama Ngina, tafadhali ambia kijana yako Uhuru Kenyatta aache Wakenya waishi kwa amani. Maya mahanikite thikũ ĩmwe tu thutha wa Mama Ngina kunyita ũgeni Field Marshal Muthoni Kirima mucine gwake mwena wa Muthaiga, kuria aratarĩirie Muthoni ta muhano mwega wa njamba ya Maumau ĩrĩa ĩtigarĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ thutha wa wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mbara ya Maumau kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Tuikaraga thĩ ĩno nĩ ũndũ waku na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũgekanĩra ũrugarĩ. Natigana haria mundu aikaraga hake akere turi ciana cia nyina omwe toro turi Kenya turi ki turi ciana cia nyina omwe andu aitureke itwendane nimwe onera inywe ene aria maruire wiyathi uyu makiaria mbere yanyu tondu thikũ ici andu othe matuikire amenyi mundu igaga o uria arugamaga koigwa uria oi no kuri andu aria mondeire bururi uyu ruo ruingi nigetha ukinye haria ukinyite na ni uguo ndacokia ngatho oro na inywe gukorwo mwi haha riu umuthi na nigetha mwionere inywe ene aria ene mari mutitu miaka iyo yothe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩorĩtie MCA a gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũthugunda mawatho ma ũheani wa marũa na wendia wa njohi mahuanaine kaunti-inĩ ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Gachagua augĩte maya arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa acemanĩtie na MCA a kaunti ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩ nĩ hamwe na Kiambu, Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua na Nyeri. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe MCA kuma kaunti ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩikaro-inĩ kĩa munini wa President Rigathi wa Gachagua kaunti-inĩ ya Nyeri kwarĩrĩria thĩna wa ũnyui mũkĩru wa njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Munini wa President akiuga arenda mathugunde mawatho marũmu ma kũhũrana na wendia wa njohi. Tuiguithanirie the 5 counties, tuthondeke mawatho very strict, very heavy penalties, and make it next to impossible to get a license. Next, at the mundu uraheo njohi uraheo license ni mundu umwe hiwodi na procedure ori ugigakinya kuheo ri wi mundu mwega. Thengia ya ũguo Gachagua nĩamũrĩtie kũhuanania mawatho ma kaunti ici ithano nĩguo bara ĩno ĩtwarithio hamwe. Ya tuge MCAs aitu ni maratuthondekeire mawatho na nikio tuhote kuhurana njohi iriku nigetha na ithuĩ tuhote kumwaka. Turenda tuiguithanie na inyuĩ mwetikĩra tuthondeke watho uniform in the 5 counties. Nake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ akĩmoria kũhetũkia watho wa gũteithĩrĩria arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ũrebi maheo ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. With your governors mwenact mawatho ma gũcommit mbeca cia treatment nigetha thibitarĩ citũ ciothe rĩ we don't have to go even into brick and mortar ya gwaka rehabilitation centers. You just need to set aside a ward na tukorwo twina ndawa cia gũtreat andũ acio a rehab. Gachagua akiuga atĩ bara ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtambio icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri thikũ-inĩ ciũkĩte na oho kuga atĩ bara ĩno ya kũnina thĩna ũyũ ndĩgũtiganwo nayo nginyagia thirikari ĩhotane. I'll go to the rest of the country. No reke Central Kenya ĩtuĩke model. Uria tũgwĩka gũkũ we replicate elsewhere. Tondũ nginya ũkĩanjĩrĩria handũ. Tondũ tũtingĩanjĩrĩria bara ĩno the whole
country. Ministry ya ugitiri wa thĩinĩ nĩrekereirie ndũmĩrĩri atĩ nĩmanyitĩte njohi cia ibango makĩria ma lita milioni 1.6 na mĩthogoto ya bangi makĩria ma 300,000 thĩinĩ wa mĩeri 3 mĩthiru. Rĩu bara ya kũhũrana na njohi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ na ndawa cia kũrebia ĩtwarĩtwo bunge-inĩ, mwĩhoko ũrĩa atĩ na mawatho merũ bara ĩno nĩ kuota kũrũĩka. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. President William Ruto augĩte Kenya nĩ harĩirie kũnyita ũgeni mũtaratara wa thayũ kana wa kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Sudan ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbara cia ikundi igĩrĩ cia mbirarũ. President orĩtie ngwatanĩro cia IGAD, UN, na AU cithare mweke ũyũ kũhanyũkia mũbango wa kũnina wanangi na ũgerani ngero ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Guoya wate bara gatagati ka gikundi kia Rapid Support Forces na mbuto ya mbirarũ ya gũthiĩ na mbere kwa ihinda iraya nĩcũngĩrĩrie ũragani wanangi na ũthũkangia makĩria bũrũri-inĩ wa Sudan nĩguo tũmĩte President William Ruto akaire ngwatanĩro cia mabũrũri cia IGAD, UN na AU citeithĩrĩrie gwethera ndũgamano cikĩhonia kĩa na ihenya. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio nĩ thingira wa iregi, President augĩte atĩ Kenya nĩ ĩharĩirie kũnyita ũgeni mĩcemanio ya kũiguithania ikundi iria cirang'ethanĩra, mweke ũrĩa Ruto ongereire atĩ ũtambũrũkĩirio Sudan nĩ ũndũ wa ũrata wa ihinda iraya ũrĩa mabũrũri maya merĩ makoretwo naguo. Igũrũ rĩa ũguo, President augĩte atĩ Kenya nĩ bũrũri wĩ ngumo ya gũteithĩrĩria mabũrũri kũnina ngũĩ cia mũthemba ũyũ, na hau kabere mĩario ya kũrehe thayũ Sudan ya mũhuro, Ethiopia na ica-inĩ ikuhĩ DR Congo igĩtabanĩrio gũkũ. Na mũndũ gwĩtwo Ken nguona hau tarĩ ho tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena mbori yaku. iTrade nĩ maheanĩte makĩria ma titles 5,000. Nĩ mendetie projects ta iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingĩ nyingĩ. Magikugwira miaka 17 nĩ maragwĩtĩra project ya Very Prime Roiro Kamakis Kiratina 50 by 100 ũrenderio na thogora wa 850 wagũra cash na 900 wagũra na installment ũkareha na mĩeri 6. Waliha deposit ya 1,100 ukanengererio buri. Broti sina ready title deeds. Hora 0752 100 100 Kanoshere Jewel Complex 5th floor Roysambu. iTrade Investment Limited, your trusted real estate partner. Ũrarĩkirie KCC na nĩ ũrigĩtwo gwĩka atĩa? Kinyanĩria kĩroto gĩaku na gũthomera Jordan College of Technology ũrĩa nĩ thukuru ũrĩ ngumo ya kũruta arutwo mehotanĩire. Twĩna kothi makĩria ma 80 hĩtũkie nĩ thirikari cia diploma, certificate na artisan thĩinĩ wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa April May 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria tucere
Tucerere thĩinĩ wa kampasi itũ ya kĩrĩu, Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, tatuletera kamera yangano na yangima. Teke. Kafodho ni usiokwe. Aria moi ati kafagara yangi muracokaci ni ciehotaneire. Utarute ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Tukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Hostep Holdings Limited turakurera offer targetigithia Valley View Phase 2 50 by 100 tugakorera na thogora wa 699 tu brotishi chimona wade ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma farafara-ini nene ya Thogoto Mutara Road. Goko ni kundu kwina mai thitima mafarafara ma kiriu na all social amenities na brotishi ndukariganirwo ciena ready title deeds tucerera ofisi-ini citu mwena wa Kikuyu wa Mba House Kamango Thaithi Arcade na ningi mwena wa Limuru stage ya gari na ningi no tuhurire thimu niyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. Hihi we ni uramenya andu othe a family no umuthe nowe maragana marauga wagirirwo ni kumenyithia plea ati guku muci uyu ndarendekana. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Orege ne twacokereria itura ria Rwaka riri na ngumo njeru nirio riri na ndunyu nene muno ya ngui guku Nairobi na Kiambu. Ngui iria ya thogora wa iguru wa thi biu yumaga 15,000 no ungienda no ugure ona ya 100 kwambata. Imwe cia ngui icio ciarithanitio o kuu Rwaka no kuri imwe ciarithanagio na mbegu kuma murimo. Njega wa Boy niwe uratuhe cia thogore ya ngui cia Rwaka. Mugambo wa ngui gikuga no thaka kana mauthi ma imwe ciacio niguo koretwo kiguciriria ehitukeri muthiururuko-ini wa barabara ya guthie Rwaka umite Ndenderu. Kumana na mithemba itiganite ya ngui iria ikoragwo ikienderio ho ni anake kuma matura matiganite kaunti ya Kiambu aria mambiriirie thuguri no miaka 5 mihituku. Loud about the movement ya growth ya Rwaka. Ukiona ni opportunity njega ya ku market ngui na kwenderia kwethera uboco waku. Betio Kinangofu Jafine ndoka guku gacie ndoka guku ni ndakorire kwina biashara ngeni itoi na huthu gukira ria ya gwito ya kurithia mburi na ng'ombe. Maugite ni thuguri irabatara wiruteri amu ngui ici irabatara gutugwo ni guigie na ugima mwega wa mwiri ukuguciriria gori. Ngugi akiuga imwe ciacio iriaga irio njega ona gukira mundu. Ikuri maguru ma nguku na mucere na mitwe icio icio ndicirugagira ni undu wa ngarama. Biashara ino itu muno tu affectagwo ni economy ya ikuruka tukahuta tondu ngui mundu aguraga after warikia maundu maku mothe wona wina mbia iratigara ru ugethaga pet. Hari iria cigwithamba umuthi na ni hari ngathambia rucio thambagia o ngui thutha wa thiku ithatu. Matariirie muingi kwambiriria kuhimbiria unduire wa kuiga ngui nyumba na angi gukobia miturire iri ikoragwo na thungu mabũrũri-inĩ ma Rũraya ni mamwe ma maria macungiriirie thoko ya ngui kwiyukiriria bũrũri-inĩ. Kuma na ifindi-inĩ iria marona cia nanja au iyo niyo influence ite andu acoka makona
kwina show cia ngui riu makona maundu maria ngui ireka na maundu maria andu mekaga na ngui makona undu ucio wi interesting trainetwo aggression undu stranger angimikuhiriria ni kumwata anaruta mwenye ungigeria kumimakia na igukuria Bobby no oho marauga mangigakinyia ngui ici haha no Bobby no nginya menjere mihuko yao niguo ihote gukinyia thogora uria marenda amu ngui iria ina raithi haha ni ya ciringi 15,000 na ingĩ nĩ kuma 100,000 kwambatĩra hokaga area party papi uguo nĩ kuma 35 na ru hathia kũringana na age kuona nĩ thũgũrĩ yambĩrĩirie kwandĩka andũ ethĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti ĩno ya Kiambu morĩte thirikari ĩmateithĩrĩrie gũthondeka rĩera rĩega rĩa thũgũrĩ ĩno amwe gũrĩ mekuo nĩ kũrĩ andũ metagwo KSPCA acio nĩ moka gũtũnyita na manyita ngui citũ yani tuonaga nĩ mĩkora tondũ banyita ngui citũ tũcokaga gũciona magacoka magathiĩ kwandĩka page-inĩ ciao atĩ nĩ tũrateca ngui na thutha wa thikũ igĩrĩ ngui icio nĩ kwendia marendia twakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ngui citũ nĩ gũteca marateca rĩ citingĩrakĩamba gũthiĩ thibitarĩ cikona ciaikara mweri na mĩeri ĩngĩkahona nĩgetha ikinya ya gũthiĩ thoko kũringana na endia aya a ngui ici maugĩte atĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie matinie thogora wa imwe cia ngui ici na maita merĩ na teno mũthemba wa Belgium Malinois nĩ ngui ĩrĩa rendio goro mũno haha na thogora wa ciringi 30,000 makiuga korwo nĩ kũmĩruta nja wa bũrũri makĩria bũrũri wa Belgium kana Germany nĩ kuma ciringi 300,000 ngiribotera Inoro TV kuma Ruaka kaunti ya Kiambu zitagwo Jenga Wambui. Mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua na gĩkundi kĩa MCAs a ward gĩcigo-inĩ kĩu no mathiĩte na mbere gũtetia kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ kũu ya Muwasco makiuga ndĩkoretwo ĩkĩhũnia gĩcigo kĩu na maĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro atongoria aya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari ya kaunti kũrĩa kambuni ciothe cia ũtambia wa maĩ Murang'a ciũrĩtio kwĩyandĩkithia ta kambuni cia mũingĩ rungu rwa thirikari ya kaunti mũgarũ na ũrĩa ũkoretwo ikĩyandĩkithia ta kambuni kĩũmbe. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe aikari matũire mathĩnĩkaga nĩ wagi wa maĩ matũra-inĩ mamwe. Nĩ tũkũria atĩ thirikari itũ itongoretio ni President Ruto na members of parliament wa Maua na MCA aitu tunyitane hamwe na nigetha tuheane mai maria megutuhotithia turute wira ucio wa kurima uria twendete muno bangikorwo he kundu kwana korwo gwithutha na kwanarĩrĩrio na njĩra njũru muno development ĩgĩũka kũrĩ andũ arĩa mokaga nĩ Maragwa especially Maragwa town tondũ tutũrĩte na thĩna wa maĩ na besides thĩna wa maĩ na nĩngwenda gũtuĩka very specific thĩna wa sewerage. Mũingĩ hamwe na ũtongoria wa Maragwa ũkoretwo ũgĩtetia kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ ya Murang'a ya Kĩanda ya Muwasco makiuga ndĩkoretwo ĩgĩkinyĩria mũingĩ maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno ũhoro wĩgiĩ kũheana maĩ tugikiuga kambuni ya Muwasco ndikoretwo igituhe mai uria kwagirire. No nyende kuga gicigo gĩa Kabiti na gicigo kĩa Makuyu nikuo kundu kuria kumwe kwagite mai muno. I think if you were to talk of percentage no tugire tu around 3% ya andũ arĩa mena mai. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua hamwe na gĩkundi kĩa MCAs a ward imwe cia Maragwa marauga ihinda nĩ ikinyu rĩu kũgĩa kambuni ĩngĩ ĩrĩ maheaga mai. Na tukahoya tukaiga kambuni ĩyo ya Muwasco ĩna gĩcigo kĩnene mũno kĩrĩa gĩkoretwo ĩgĩtungatĩra tondũ ĩna constituency 3 na nĩ kũrĩ na ward 17 na niĩ ngauga na ngarũgama na mũrũgamo kambuni ya Muwasco reke goke na kuitigĩrwo constituency 2 kana ĩmwe ino constituency ya Maragwa reke heo water service provider mwerũ niguo andũ aitũ mahote gũteithĩka na igoti rĩrĩa marutaga rĩa kũrĩha maĩ tondũ nĩ tũrenda andũ arĩa matũheire kura a Maragwa yothe ithuĩ tũhana ta MCAs arĩa twĩ haha
na MP witũ atutongoretie tumenye uria tukudelivera maragwa ikorwo ikinyua mai tondu especially thiini wa Murang'a yothe maragwa south kana maragwa niyo ikoragwo ina thina munene muno wa mai. Oroho ni magathiriirie ikinya ria thirikari ya kaunti ya Murang'a ria gwathana kambuni inya cia mai gugikinya muthiaini wa mweri wa gatandatu cikorwo cicenjetie marua moramati kuma oramati wa kambuni kiumbe nginyagia oramati wa kaunti. Musuasco ta kambuni ni agirirwo ni gwitikira ikiheana mai gicigo gia Kandara na Kigumo maragwa ni heanite tumai tunini muno twa gikiro kia percentage ya 30 something kuria kungi ni kuheanitwo mai na gikiro kia makiria ma 70%. Ithu tutire na mai ma kuigana, ni turenda mai matambio kundu guothe, na angikorwo ni maremetwo ni manengere andu angi agu distribute mai aria megukorwo me efficient na aria mekuhota gutunengere ihinda ria riagirire. Ta hindi yo kurari na riua andu marathinikaga muno. Kambuni iria ciruteirwo watho uyu ni Muasco iria heanaga mai tauni-ini ya Murang'a, Musuasco ya Murang'a ya muhuro, Kahuti na Gatamathi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Eteke ya dini ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie Kenya makorwo na ũkirĩrĩria ana mahe kanya kamĩtĩ ya ũiguithanio mweke rĩrĩ ĩrambĩrĩria mĩhang'o ya kũiguithania maũndũ marĩa makoretwo magĩtuthũra wagagu wa ũteti. Makĩgomana mahoya-inĩ ma mũhingũro thutha wa mweri mũtheru wa Ramadan, no morĩtie arĩa marathimĩtwo na ũhoti mũnene wa mũtũrĩre mateithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ moritũ makĩria ma wagi wa irio rĩrĩ a Kenya aingĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno. Makiri maetikia adini ya Uithĩramu magomanĩte mĩthigiti-inĩ na iharo-inĩ itiganĩte gũtiriha ihinda rĩa mahoya wĩnyerekia na kũhinga rĩa mweri mũtheru wa Ramadhan thutha wa kanjũ ya ũtongoria wa dini ĩno ũtukũ wa ira kwanĩrĩra atĩ rũri rwa mweri rũrĩa rwathagĩrĩria mũico wa ihinda rĩrĩ nĩ ruonekanĩte. Gũkũ Nairobi igongona rĩrĩa rĩgucĩrĩirie magana ma etĩkia arĩa nĩ hamwe na minista wa ũrangĩri Adan Duale rĩtabanĩirio mũthigiti-inĩ wa Adams barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong'u, na kuo Mombatha ũrĩa ũrarĩ gavana Ali Hassan Joho anyitanĩire na etĩkia kĩharo-inĩ gĩa Tononoka. Let us not stop doing good that we have acquired throughout Ramadan. We should continue reciting the Quran. As I said, understanding it and practicing it. We should continue making dua, supplications to Allah subhanahu wa ta'ala. Very, very important. Prayers are the sword and the shield of a Muslim. And Allah says, Ad'uni astajib lakum. It's a day for forgiveness. It's a day of charity. It's a day to visit the sick. It's a day to celebrate. And it's a day that the Muslims must continue with what they have been doing during the holy month of Ramadan. It was a month of ibadah. It was a month of prayers and a month of charity. Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambaye ni mwezi wa mawaidha mengi, hususan katika kuunganisha watu, kusameheana, kubebana na kuombeana Mwenyezi Mungu. So yangu ni kutakia Waislamu na wasiokuwa Waislamu maisha mema ya baraka na fanaka inshallah. Muthenya wa mũhingũro ũkoragwo rĩ iruga inene rĩtagwo Idul Fitr, na etĩkia mathingagĩrĩrio manyitanĩre ũkũngũĩri-inĩ wa hamwe magĩtambũrũkagĩria guoko kuotana arĩa matoretio nĩ thogora wa mũtũrĩre, ona gũtuĩka mararirikanio atĩ ũtana ũyũ ndwagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa mũthenya ũmwe tu. The indulgence is in ma'asiyah will start today because Ramadan has ended. For others, it will creep slowly and slowly and slowly until they lose the brand that they've developed in the holy month of Ramadan. That will be wrong. If that happens,
then we would be losers. Riri ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩraugĩte atĩ aya gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ ya ũteti thutha wa ihinda rĩrĩ rĩa wenyerekia gũtirihwo. Arũmĩrĩri a ndini ĩno maugĩte atĩ kamĩtĩ ya ũiguano yagĩrĩire kũheo ihinda rĩa kũiguithania mateta ma mũng'ethanĩro na mĩbango ya thirikari handũ ha gũcokia bũrũri wagagu-inĩ wa ũteti. But what we are asking for our leaders, national leaders, is to ensure to give dialogue a chance so that we move this process forward. We ask that the maandamano and the protest should stop and give the bipartisan approach a chance so that it can mutate to other things. The leadership in this country to look at the interests of the citizens and forgo about their personal interests. Elections are over. People have won at all levels. The President of the Republic of Kenya was elected in a free, fair, democratic elections. 8 months down the line, I think we are now have an opportunity to rebuild the economy, to rebuild the infrastructure, to make sure that our country becomes the best in the region and in Africa. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri, kiafya, kikamilifu. Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. Wakenya wako na matatizo mengi. Wakenya wanakumbwa na mashakili mengi. Kwa hivyo yaangaliwe hiyo matatizo yatatuliwe. Hususan viongozi wa kisiasa uache ubinafsi, uangalie maslahi ya Wakenya. Na rĩrĩ arutwo marambĩrĩria rũtha rwa tamu ya mbere, atongoria a ndini nĩ matarĩte aciari matikaume ciana ciao ikuhĩ nĩguo makorwo na mweke wa gũcithomithia na gũcirũnga kũrĩa cingĩkorwo na mĩtugo mĩogomu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit waria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Angĩkorwo wĩna kĩhiko ta kĩu gĩa Kamwiste, arĩria mwenda waku nĩgetha muone nĩ mwa register kĩhiko kĩu. Wapika mjuaso wenye wanatumianga. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wakichokoza ni kubonde. Ladha yako, wacha tu ukatamu. Spenza, na nyeupe. Spenza, yapatikana kote nchini. Bei yake is the best. Spenza. Penza, tulete familia pamoja. Bobe ya shamiri, bobe ya
Muturire kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania wito wa driving ni wa gikiro kia iguru. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Weyandikithie umuthi kuhitũkĩra thimũ yaku *483*4# tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Naruturashigi mathako. Tukithi harĩ citũ nĩ atĩ arutani a mũbira wa magũrũ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ matabanĩirio mathomo ma kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mũthako ũyũ. Mũbango ũrĩa ũthanganĩtio nĩ kĩrabu kĩa mũbira gĩa Stuttgart kuma Jerumani. Nĩ mathomo matanyĩtwo kũnora arutani a mũbira wa magũrũ o ũndũ ũmwe na kũgĩa na ngwatanĩro ĩgĩteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda o ũndũ ũmwe na gũtũma ndũmĩrĩri ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Muoroto wa mathomo maya marĩa matabanĩirio taũni-inĩ ya Oljorok nĩ kũnora arutani a mũthako wa mũbira wa magũrũ kuma kaunti ya Nyandarua, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ona gũkũrana na gũkũria taranda. The objective is to basically turn the volume up on all the good things that are already happening here and that already our partners are doing here. GIZ and BMZ as well as NABU are doing good work all over the world and here in Kenya as well. Workshop gukorwo ati ni gukorwo ngithoma maundu maingi na ngorwo advance ngikorwo na ugi wa gutiraini ciana ciakwa iria ndina cio kuria Nyahuru na timu ingi ona guciteithia guku community-ini. Kuringana na mutafariri wa kirabu giki kia VfB Stuttgart niwe Micha Green, bata wa kigomano giki ni guteithĩrĩria kwaramia mieke ya athaki aria taranda cio ikũrĩkanĩte, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩrio ni arutani aria mekinyĩtie kigomano giki gĩa thikũ 4. Some reason my club has a big love for the continent Africa and also for especially Kenya. We do a lot of projects here, and when we fly around all over the world for our activity and our games, we compensate our carbon footprint, and we do this, for example, here in Kenya. Kinyete gũkũ kuma kuria Germany na magakorwo magĩũka gũtũteithia gũtũtrain tũtuĩke coaches tũkorwo twĩna maarifa mau tondũ gũkũ Kenya ta coaching ni gukorwo ni kuriha turihaga gũkũ matureheire free. Sijaienda attend any workshop kuhusiana na sports. Itaniwezesha nikirudi huko kwa uwanja nitakuwa na more training, ninaweza jua kenye nitafanya na kenye nitakosa kufanya. Oho maria na mubango wa kugitira na kuramata maria maturigicĩirie, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio kũrĩ athaki arĩa mekũheo ũigĩrĩrĩki wa gũkuua ndũmĩrĩri ya kũmenyithania. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nago na hau tarĩ ho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtamburũko witũ wa mohoro wa Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtamburũko gĩrĩ ona ciahanda thaa 3 na mbere kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Na ngũkĩhoka ota mũtugo nĩ ũgĩthagathagĩte na True Story. Ngai nĩgo tuonekanĩra mathaa macio makinya ma True Story. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũcemania thaa 3. Mũtaũri tũna njĩra ya cikano wa ngare wa macarĩ njĩra kwa Ken wa kũraya. Nĩ tũtagwo Jabi wa Njau, tuonane thaa 3.